You see, Nairobi nĩ koragwo na the metropolis. Yes. Na metropolis ĩkinyĩte on this side ĩkinyĩte nĩ Ngong. Other side Rongai. Na Rongai. Okay, thiĩ na kũrĩa mena ya Thiriba. Thiriba. Rũgongo na rwĩgakinya nĩ Limuru. Yes. The north ĩkinyĩte kũ nĩ Thika. North gwĩcia nĩ Thika. Ĩthiĩte mũno tondũ east nĩ na kũrĩa Arua-inĩ. Come actually Joska. Rĩu nĩ ĩtagwo within the the metropolis. Yes. Na rĩu kĩhoto kĩu nĩkĩo gĩtũma andũ arĩa me Joska makauga maikaraga Nairobi. No administratively me Masaku. Yes. Magenda gũcokanĩria giti together rĩ no mathiĩ kwĩ dio Masaku. Kana mũndũ ena ibata kwa mĩgũnda. Yes. And you see, kũndũ kũingĩ rĩ matatũ nĩcio ihũthĩkaga gũply kana gũcommute. Yes. Na matatũ nacio ruti nĩ igĩtigaine. Kũrĩ ruti ũkoraga rĩrĩ kuma taũni rĩ nginya gũkinya kuo rĩ gũtirĩ ũndũ atĩ tofauti ũkuona. It's almost the same standard, pretty much around the same kind of lifestyle nginya kũrĩa ũrathiĩ. Yes. Especially andũ aya mauma rĩu kĩndũ ta Jogoo Road, Thika Road, Juja Road, kuona gũcenjia kũnene. Yes. Na matatũ cia kũu rĩ he kamũthiĩre ithiagĩra. Yes. Tarĩu nĩwona matatũ cina discipline mũno ta cia Thika Road. Tarĩu cia kũndũ ta gwĩtagwo atĩa 44 rĩ cianjagia overlapping hesabu. Gũkũ ngĩmeka discipline ciauma highway rĩ rĩu kũu nĩkuo menagĩmambagia nĩwona yanjia gũcũgio cia mwĩki gacarani nacio cianjagia ingĩrerwo hesabu hau rĩu nĩkũmũruta bara. Nacio cia Rũirũ rĩu nĩcio rĩu cikoragwo na kahinda kanini ga kwĩgangara tondũ no kwambatwo hau. Cia North nacio yaunĩra rĩ ona copu ĩhiũrie yaitĩka nderaru. The law ends. Yes. Na rĩu ruti icio rĩ actually wĩ taũni wakinya tarĩu ũgĩthiĩ Kayole rĩ wĩ Jogoo wakinya City Stadium rĩ it's about the same class of life wona nginya rĩo rĩkinya Macimba. The same thing with kina Amsa Makadara Jogoo Road na number 10 na Huruma Kariobangi Dandora kwa Bau harĩa ũgere kũrĩa highway kana junction ya mwisho. So the same kind of lifestyle. Yes. Ona ũgĩthiĩ Kamururu wa Joska ona pretty much the same. Wanaine kuma harĩa Njiru wĩitĩke nĩ mawe mbiri kana hetagwo daraja mbiri mawe mbiri Ruai nĩguo ũcio wĩitĩke harĩa ũguo hetagwo Kamuru Joska umĩrĩte ũguo nginya ũgĩthiĩ kũndũ kũrĩkũ nginya Mala. Yes. Athi River Mulolongo the same. No rĩu he andũ maplayaga kũndũ wambaga kũhĩtũkĩra kwa ng'ũ. Yes. Na mũkĩhĩtũkĩra kwa ng'ũ rĩ mũkorwo mũkiranĩire ki. Mũkiranĩire. Case in point matatũ cia Lower Kabete. Yes. Cia Mwĩmuto. Cia Ngong'u. Yes. Just to mention but a few. Nĩ matatũ ya Lower Kabete rĩ yauma taũni yambataga nako na Westland na Kirungi Plush manyũmba mĩkawa malls kũndũ kwĩoda. Yes. Ugacoka ũgaitĩka ũguo ũkaingĩra ũkona oh my goodness itonga so ũkaingĩra Spring Valley ũkagera bũrũri ũtarĩ bũrũri rĩrĩ na actually ngari icio rĩ okorwo nĩ ũcinoticĩte rĩ kuma Westland rĩ mũndũ wa mbere eigaga harĩa Kabete University ũrakĩiga Spring Valley bara icio gũkũ kwa ng'ũ ũratuĩkanĩria ndũngĩtira ngari mwena tondũ nĩ kũhande nyeki. Yes. Ũrona andũ kũu mara walk tũgui hĩndĩ ĩyo we uma kũgũra thururu ũkuone manyũmba marĩa rĩu ma andũ aya maravetwo haha. Yes. Kũra tũmaĩ tũramba
tukabanye kigulu tumae mesie we mikoiko na ndimenya kũndũ kũu tondũ nĩ ũkora andũ nginya tũrũbaũ twandĩkagwo barabara marĩtwa rĩa bara kũu ndimenyaga kana nĩ kũgũa tũtagũaga tũtinũũraiya they are never missing gũtirĩ scrap metal dealers magera hau magũrũ tũkorwo twandĩkĩtwo wega mũno Ralph Bunch Road Kerichwa Ridge Spring Valley Close yes bara ĩragera it's an avenue hena nginya mĩtĩ mĩena ya bara wega yes andũ makorwo makiranĩire ina street light kũu nĩ ĩrutaga wĩra yes wakinya harĩa university Nairobi University ya Cafeteria hau rĩu nĩho mwanjagia kũigua nĩ mwakinya mũciĩ yes no kona gwacenjia ũkona nĩ gwacenjia nginya rĩera yes nĩguo wanjagia kũigua atĩrĩrĩ ndereba nĩ ũkũnjiga Kingeero na ngari ĩkongererwo rwĩmbo yes kaigua yagũthwo tũgego tũwĩrĩ you are a wanted man running away from the policeman ndiũ nĩkĩ andũ makianagĩra makĩhĩtũkaga itonga ũguo rĩu noga mũrebiuga magai gũkũ no gaka nĩ nyomwe wa mĩthenya mũthenya ũmwe Ngai nĩ gwĩkĩra kĩũndũ akĩmwe etu no makorwo makirĩte ki the same with the Ruaka route wambaga kwĩra opulence yes gũkũ agakani ũthiĩte yes leafy suburbs you know the green zones nĩ kũrĩ the blue zones and the green zone wambaga kwĩra icio green zone yes kĩbahau kĩa mbere gĩa sim replacement rĩ sim replacement ũkĩonagĩra harĩa Ruaka matuka-inĩ ndũkona sim replacement kana we buy and sell Spring Valley yes no Ndukae tũkĩnĩkio andũ makiranagira tondũ twaranagĩria nĩ ũndũ wa hustle and bustle yes nĩ kũgũkirĩte mũno gũthiĩ andũ igua karibia ũpate raini ya Airtel free of charge pamoja na 300 MB of data karibia customer upate raini ya Airtel free of charge na 300 MB of data ndũkigua maũndũ mau acha nĩ kũnũgua nĩ ũranĩrĩra nĩ ngari cia Karen Hardy yes andũ a ngong'u mũtuĩkanagĩria ũiguaga mwakwĩra atĩrĩrĩ harĩa nĩho haraira ona waingĩrĩra haha ndio ĩyo ĩrathiĩ gũitĩte kwa Ruto ndio ĩno nayo rĩ Wanjigi aingagĩrĩra karĩa ũrĩa nake rĩ he mũriũ wa Nyanja wakĩte na haha nĩ marigainie na Tuju yes Mainanje ngari kũrĩa ũrona mĩbariti mĩraihu rĩ gwĩtagwo Kereni andũ acio rĩu manjagia gũtumũka wega makinya Buruburu Mbubul andũ amwe mwito nao rĩ twĩ matuĩkanagĩria kũndũ gwĩtagwo Kirisuru gĩtathuro those are the blue and green zones yes kũndũ kwa ng'ũ kaigua werua Jeff mũrũ wa Koinange rĩ ũyũ thamaga mohoro rĩ akĩte harĩa kũndũ mũratuĩkania na mũtirĩ mũndũ wanyu na ngari kũ matatũ ĩngĩthũkĩra bara ndagĩka na nuthu borithi ikoragwo handũ harĩkũ handũ hau yes
Na gũkũ kũngĩ rĩ gũthũkĩra ikare bara mũthenya mũgima. Ithuĩ andũ aragũkũ kĩanda gĩkĩ gatustukagi. Hapana. Waitĩka ũguo umĩrĩra harĩa Royal Mbure, you are home and dry. Yes. Nĩũrakenda na 50. Kũndũ gũtakorwo nduthi.